Guku ni kundu kwina weru muthaka na mururu kurigania na Tatu City mwena wa Ruiru na nikuo Kiambu Marina Gardens, project ya mwanya muno kuma Safaricom Investment Cooperative area ere o dagika 30 kuma Nairobi CBD. Mugunda thiini wa Marina Gardens ni kugura kundu gwa kirathi utagiringithania na kungi. Marakwenderia na thogora wa 3.2 million na mirihire ni mihuthu na oho ni marakunyitithania na financial. Hura thimu 0729 121212. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice in East Africa. Na rĩngĩ tugacokereria wega gĩkundi kĩa atumia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ kĩambĩrĩirie mĩcemanio ya kwendia mawega marĩa mekanĩrĩire ngirimiti na munini wa President William Ruto marĩa mereirwo magakinyanĩrio nĩ thirikari yake angĩkahotana. Gathoni wa Jehie na riboti na